Jumatatũ rũcinĩ handũ ha onjoria aya kũroka kũhingũra wĩra wao, marokete gũcokanĩrĩria matigari ma indo ciao iria irahobanĩirio nĩ mwaki. Haha hararĩ na ibanda cia biacara itiganĩte, nyingĩ ciacio arĩ cia gwaka na mbaũ, na mwaki ũyũ ũrerĩkana ũrambĩrĩirie nduka-inĩ ĩmwe ya mbaũ mathaa ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa Kiumia. Thutha wa kĩndũ ndagĩka ta 10 ũguo mwaki ũyũ ũrathiĩte ũgacina kĩndũ gĩothe, atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ arahotire gwĩka atĩa kũhonokia. Ũngĩtara ma workshop maya marĩ na macini cia kũbathũra kũpasũa mbaũ na ti cia ciringi 200, nĩ kĩndũ kĩra cost over 500,000 each, kwa hivyo ni millions of money iria ingĩkorwo ciũrĩire haha. Mbere ya maabitha a kũhoria mwaki kuma kaunti ya Kirinyaga gũkinya, aikari nĩ maranyitanĩire kũhoria mwaki na njĩra itiganĩte, no maya mothe matigana kũhonokia thigino yao ya mĩaka mĩingĩ. Aikari nĩ marageririe mũno gũtũteithia ithuĩ tũkoragwo biacara-inĩ haha, ona kũrĩ na ũhoro ũyũ wa corona, nĩ marageririe nginya kwĩrutĩra mwĩrĩ wao, angĩ magataha maĩ nginya na ngari cia bunda. Mwaki ũyũ tũraũkoririe kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia ũtukũ, na nĩ mbutu njigĩtwo niĩ ndĩ vandũ mũgũnda ndĩrabeaga maĩ, na ndĩrakuthũka ĩbenya, ndĩroka ndĩroya bikibiki ndĩrakuthũka ĩbenya, na ndĩroka ndĩrakora andũ magũkũ namo nĩ mokire ma respond wega. Onjoria aya marauga ũyũ to mũtino ta ĩrĩa ĩngĩ, kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere nduka ici kũhĩa, na njĩra ĩrĩa mwaki wa mbere weyumĩririe noguo ona ũyũ ũrahanĩkire. Tũrekwĩra mwaki ũyũ nĩ kwambĩrĩrio wambĩrĩirio tondũ haha hatirĩ kĩndũ gĩa gũcina, workshops ici nĩ store cia furniture, koguo mwaki nĩ kwanjĩrĩrio ũrakorwo wanjĩrĩirio nĩ mũndũ. Ndũngĩtuĩka ũrakanire harĩa mweri ũmwe na haha hangĩ mweri ũyũ, ũrĩa ũrĩ na nia ũrarĩ na nia ya gũcoma hihi akĩremwo nĩ gũcoma ũrĩa endaga gũcoma. Na nĩ ũndũ ũratũmakia mũno nĩ tondũ nĩ tũrigĩtwo ũhoro wa mwaki ũyũ ũrekĩka o mũthenya wa Sunday. He ũyũ ũrarĩ mwaki wa kerĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gwekĩkire mwaki mathaa ma rũcinĩ gwĩ Sunday, na rĩu ira mathaa ma hwainĩ oro Sunday kũrekĩka mwaki. Onjoria aya rĩu marehoka thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩguo mathiĩ na mbere na biacara ciao matarĩ na wagagu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.